Ikinya ria njumbe ya Embu ria kwaga kuhitukia riendekithia ria bajeti ya mwaka uyu ni kuga thirikari ya kaunti iyo ni kuhingicika mihang'o-ini yayo iria irabatara mbeca kuma muthenya wa rucio amu nirio mwaka mweru wa kigina ukambiriria. Kuringana na watho, umuthi niguo uma muthenya wa muthia wa kuhitukio kwa bajeti cia thirikari cia kaunti mbere ya kuhingwo kwa mwaka wa mbeca wa 2015-2016. Speaker Kariuki Mate ni ekorire hatikaini amu auma wiko gutakara kiambiriria-ini gia giikaro kiu thaa 6:30. Giikaro kiu nigitireirio thutha-ini amu no mutongoria wa aria aingi Andrew Musakwa, mutongoria wa aria nini Paul Mushangi, munini wa Speaker Ibrahim Swaleh na munini wa muikariri giti wa kamiti ya bunge Michael Njeruma gwikinyitie na gweterera uthomi wa bajeti iyo. Amemba atano a kamiti ya bajeti ari hamwe na muikariri giti wao Joseph Mwaniki matinekinyia na kwa uguo mubango wa guthondeka bajeti iyo waharagana gikiro-ini kia mbere. Ona thutha wa ngengere ya kumoria maingire thiini wa giikaro kia bunge kuhurwo kwa ndagika 10, ajumbe amwe maregeire wabici iria ageni mamukagirwo thiini wa bunge ino ya Embu. Giikaro kiria kibataraga amemba 11 niguo ndereti ithie na mbere kiuma na amemba anatu. Mwena-ini wake MCA wa Runyenje Central niwe Steve Siba augire bajeti ya mwaka uyu ni ya bata amu niyo ya muthia utongoria-ini uria uri wabici mahinda-ini maya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.